Hare tukuharireirie Inooro miaraho. Uthuthuria wa Infotrack kwa gicunjĩ kinene kia Kenya matiri na mwihoko na maundu kwagirira mwaka uyu. The government should follow it up, and I know the government should follow it up, and I know the DCI can be able to investigate and know the movements of these people who are doing these atrocities. And for those who are apprehended, we call for tough measures that they will never return to society. Muthikabu munene wa kanitha wa Anglican Jackson Elizabeth uria thirikari yajerekire kiracungiriria njuragano kuri atumia a Kenya kuremererwo ni kwigithia kurumirira murigo muritu wa magoti na mutumia umwe kuhithukirwo ni aici a mahiu mwena wa Rumuruti Laikipia. Ni mohoro ma Inooro miaraho gatho cia mwanya ni unyitaniri wa mitambo-ini ya Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa ni Wangeci wa Muriuki. Twambire mohoro maitu kuri honge cia wĩigithia ni ikaire thirikari ikurukia thogora wa muturire na makiria hari gucehurira Kenya magoti maria matumite aingi maremwo ni kwĩigira muthitho. Makiaria hindi ya mucemanio wa o mwaka arugamiriri asako ya Winners unyitaniri-ini na utongoria wa bengi ya cooperative ni moretie Kenya mayukio minoritu niguo guthinga ithenya ria thogora wa muturire urio hatireirie andu aingi. Julius Karithi wa munene no ratuhingurira mohoro maitu na riboti ino. Ona Kenya makihinyagiririo kuigithia niguo gwetiria makombe ma thogora wa iguru wa muturire. Mitaratara ya kuigithia kuri ikundi nini ta Ngumbato, Sacco na gwata mabengi ni urarema. Riboti ya honge cia uigithia ikirania gicunjĩ kinene kia andu matiroya maroni na ona kurera maraheana maroni maya maramaheana no bacĩrĩru munene kurira hathara. Kuongererwo kwa magoti mĩcara-inĩ ya aruti a wĩra ona gwata mĩtaratara-inĩ ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ kandi-inĩ ya SHIF oro hamwe na igoti rĩa nyũmba nĩ mamwe wa marĩa matũmĩte kũreme kũigithia Akenya makiumana na kũnyihia mahũthĩro. Of course nĩ tũra-affectirwo mũno nĩ taxes iria ira implementerwo nĩ thirikari na ĩmwe affordable housing ĩrĩa yocire 1.5% ya members net income na tũcoka rĩu we are almost being affected rengi NHIF. No, we are hoping that tukuvota kwa adjust maundu mau monthe na tutathia our members to continue earning na makoromena kanyamu marathie na komusie. Uhoro-ini uria ubukite mucemanio-ini wa o mwaka wa 47 Sacco-ini ya Winners kiharo-ini kia Moi Embu. Utongoria utaririe hau wa kuhobokana gwa Sacco nyingi bururi-ini. Ndeto iria ikiritwo ritu ni urugamiriri wa bengi ya cooperative. Akenya makiurio methe njira ingi cia kwihura njeki torimi-ini muira maundu magirite. Kama wewe umeajiriwa usingoje tu hiyo mshahara unalipwa. Lazima uende ulime upate pesa kidogo kwa maziwa, upate pesa nyingine kwa kahawa. Serikali imefanya mikakati kabisa ya kuinua kahawa, upate pesa kwa kahawa, upate pesa kwa avocado, kwa macadamia ili wewe uweze to survive wakati uchumi iko ngumu. Gikundi giki kia wigithia kire gikuite gicunjĩ kinene kia arutani kuma cukuru-inĩ itiganĩte mari aigithia kirauga mwaka muthiru ni kwaremire kuheana ngombo cia kuhura njeki githomo na arutani maroria thirikari yongerere kigina kuri mathukuru niguo kugacĩrithia githomo. Mathomo maroneka mathiete makivandaga no request iria nyingi muno turanyita cia member ni cia gutethereria kuriva school fees na no ndwa mawira maria marutaga na umo wa mbeca ugekoreria giagia mbeca iria marenda cia kuriva fees matirabota gukuoreva enough. Koguo ni ngiuria thirikari igerie ku work hand uria ingikurugia bei na thogora wa kithomo gikaikuruke na kana mongerere kana on the path ya government mongerere competition nigetha andu mwingi wa Kenya uvote kumite nidi ya kithomo gwi ciana cietu. Ribotera Inooro TV njitagwo Julius Karithi wa munene.
Muthikabu munene wa kanitha wa Anglican guko bururi-ini Jackson Ole Sapit ni akomithitie na njira nene wongerereku wa njuragano iria ikoretwo ikioneka guko bururi-ini cierekeirio airitu na atumia. Akiaria kanitha-ini wa St John's Kiminda County-ini ya Nandi, Sapit nirite thirikari kuhitukira honge cia thuthuria kwenjera ciĩgiĩ ciĩko ici na arĩa mekuonekana na mahitia moerwo makinya kuringana na watho. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria amwe ta Senator wa Nandi niwe Samson Cherargei uria ugite ati ene nyumba cia gendi cia Airbnb mabatie gugathikirwo mitaratara mirumu ya gutwarithia biashara ciao. Kumuua, hiyo inaitwa premeditated murder. Hiyo mtu should be charged with first degree murder. Kwa sababu huyo ni mtu amepanga kuua mtu, kwa sababu umeenda kuweka mtu, unaua msichana mdogo wa miaka kidogo, familia yake wanahangaika, watu wanalia, na wasichana walikuwa na matumaini hapo kesho. The government should follow it up, and I know the DCI can be able to investigate and know the movements of these people who are doing these atrocities. And for those who are apprehended, we call for tough measures that they will never return to society. We call for life imprisonment and any other tough measure so that these people are never let out to mingle with our children. Tuigire urimi-ini kuria arimi kuma mwena wa Galole County ya Tana River ni marakaya makienda mateithio kuhurana na igunyo cia ngonya iria ithukitie migunda yao na kumarira mbembe iria marimite. Marauga ati thutha wa gwikirira kio migunda-ini yao mbeca iria maitiriirie ni ironeka ati inyuite mai na matione magetha ni gukorwo ati igunyo ni cianangite mimera itena ritanyiheire eka 400. Wangui wa Mwangi ni aratariria. Tura-ini ria raini gicigo-ini kia Galole County ya Tana River arimi mari migunda makigeria kuhanda ringi thutha wa mimera yao na muno ya mbembe kuhithukirwo ni igunyo cia ngunga. Tumelima pande hii, wadudu wametumalizia wote hiyo hii mahindi mimea, na saa hii hatujui tunatarajia kuvuna nini. Kama ni mahindi tumepanda, lakini vyote hivyo vilivamiwa na viwavi wakatumalizia kabisa mimea yetu. Thino yo wa ngunga marauga watuthukire ta mweri umwe muthiru nginyagia riu ikimanangeria makinya mai ka 400 kuona irari ya mimera utuku na muthenya. Wakati tunapanda ndo wakati ambao muda ambao wamekuja. Wakati tunapanda mbegu ikitokezea pia wanakula. Na tunaendelea kupanda, lakini mpaka saa hii huwa wanakula tu. Tumetumia karibu 300,000. Lakini tunaona mavuno hatuwezi pata kitu. Marauga ni mageretie njira ciothe kuhurana na ngunga ici o nginya magakinya handu hakuoya moko makioria thirikari kumateithia dawa kama escort, lakini tunaona viwavi bado wanaendelea. So hata kuja kutafuta wafadhili at least wasaidie, ama wataalamu watakuja tusaidia kama hii shida inaweza tatulika, angalau tukaona kama tunaweza pata riski na tunaweza pata mapato. Chakula hatuna, mbegu hatuna, madawa pia hakuna, na kama ingewezekana, kama kuna msaada, kama kuna watu pengine wanaweza tusaidia, waweze kutusaidia. Arimi aya marauga ni marari na mwihoko munene wa kugia na kimera kiri na umithio kuona ni kurite mbura wega thutha wa gukorwo kwa aya. Ripoti Inooro TV wa Mwangi. Wene mugunda wa Jennings Rumrutika Laikipia ni ahirukiirwo na agithikanitha kiroko kia muthenya wa kiumia ni andu marekoirwo ni araithi a mahiu. Lucy Wamboi Jennings arathirwo mutwe hinde ya itharikira riu na andu matoikaine na ararigitirwo thibitari-ini umwe mwena wa Nyahururu toria Peter Mwangi aratariria. Ona gutuika tiria mbere mutumia ucio gutharikirwo ni arithia guthama kwirwo matoikaine methaite na micinga mamuohirie kiroko muthenya wa kiumia na mahota kumuratha gugikwirwo mekwendaga kumuraga. Tahuritwo akarathwo na rithathi, akarathwo kiongo, na tugakorwo twina ruo tondu tirita ria mbere kurathirwo mundu hau, ona mundu ucio ngi igainie no kwarathia mundu na njira o iyo. Ni thimu ne masita kiroko na masita na hori na nduti wa menene
na ruo rwingĩ mũno nĩ tondũ atũrĩte na mambo ya kuma tene. Hii watu imetusumbua muda mrefu. Mimi nasikia huzuni sana kwa hiyo watoto kwa Amboi kwa sababu ni watoto ya dada yangu. Hiyo shamba ni ya dada yangu. Kurerikana arĩithia cia gũthama arĩa makoretwo makĩgucania thutha wa kũingĩra mũgũnda-inĩ wake nĩo matabanĩtie ngerwa ĩyo. Joseph Bugwa ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na Jennings, Marina Frederick Mwangi ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ene biacara taũni-inĩ ya Rumuruti matarĩirie ũrĩa ngerwa ĩhanĩkire na mahota kũmũhonokia na kũmũteng'eria thibitarĩ. Na tũtũrĩte atwĩrĩte tuikare tũmũige mahoya-inĩ rĩu na nĩ mũthii kanitha mũno rĩu twĩna kĩeha kĩingĩ mũno ta bamĩrĩ. Nĩ tũrona nĩ ũndũ uma mũbange tondũ nĩ kwĩkaine thaa icio thaa igĩrĩ nĩ akoragwo agĩthiĩ kanitha na ndatĩraga. Na nĩ tuona nginya mũmũrathi ũrĩa mũrathire nĩ mũndũ ũgũikarĩte eharĩirie wega. Tũtingĩtĩkĩra andũ aitũ makĩrora indo ciao monage thĩna. Ĩno mĩkora yothe thaa ici nĩ tũgũbanga mũcemanio next week na macibũ mothe, athuri a macibũ, mũmbunge witũ, seneta witũ, governor witũ, ithuothe tũcokanĩrĩre nigetha twĩke mũcemanio wa security andũ aitũ maikare na thayũ na marĩme metarĩ na ũcuke. Marateta makiuga atĩ ti rĩa mbere tharĩkĩra ta ĩyo kũhanĩka, ũndũ ũrĩa rĩu morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũhamũrithia andũ arĩa megwatĩire mũgũnda wake mũgarũ wa watho. Mĩario yao ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa wodi ya Sarama Mũgambi wa Gĩtatĩ. Tũrahoya thirikari ĩtũrorere mũno tondũ nginya notice andũ acio nĩ mahetwo maume mũgũnda ũcio no mathiĩ gwĩka atĩ makaregera kuo. Nĩngwenda kũria waziri witũ wa security, ithuĩ nĩ tũkwenda tuongerwo NPR o handũ hothe nĩ hagĩe NPR gĩcagi o gĩcagi nigetha mĩkora ĩno yeka maũndũ ta maya tũkanyitanagĩra nginya na shamba iria cikoragwo na ngui cia kũnungĩra sniffer dogs nigetha mĩkora ĩno yothe ĩthire andũ aitũ maikare na thayũ. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Kuma Laikipia tuthie kaunti ya Kiambu kuria makumi ma aciari magomanite wabici-inĩ ya NGCDF Limuru gukinyira basara iria imakinyeire thutha wa wetereri munene uingi wao kionania kigiriko kiria aciari mari nakio gukinyaniria mabata ma githomo kuri ciana ciao. Gicigo giki kigairwo ciringi milioni 63 kuria milioni 50 igairwo arutwo a thukuru cia kwinuka nacio ciringi milioni 13 ikagairwo arutwo a thukuru cia university na cia guthoma kothi cia moko. Charles Gikuga wa Kariuki nĩ anyitanĩire na aciari hamwe na ũtongoria wa mwena ũcio. Reke tũnyitanĩre nake atwĩre maria marahanĩka. Gikuga nyingĩ toguo watarĩria nĩ atĩ nĩ kiumia kĩmwe tu kuma thukuru icokwo na thukuru cia secondary gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu matikoretwo magĩtũmwo mũciĩ gũthiĩ kũgĩra mbeca nĩ gũkorwo atongoria a icigo itiganĩte cia ũmbunge nĩ makoretwo mebangĩte ũndũ ũrĩa marĩtie na arimũ magakorwo makĩneana mwĩhoko wa atĩ kĩgĩna kĩa basarĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩkinyĩra thukuru makĩria iria nĩ cia gũka rũcinĩ makĩinũkaga hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru ni ceki iraneanwo na magakorwo marĩ na mũbango mwerũ na mũbango mwanya wa ũrĩa arutani a thukuru cia day makoretwo makĩneana marĩtwa mothe ma arutwo arĩa mathomagĩra kũu makiuga marenda kĩgĩna kĩrĩa kĩroka gĩcigo-inĩ kĩu gĩkaguna aikari a kũu na koguo gĩgakorwo gĩgĩteithia arutwo aingĩ arĩa makoretwo magĩthomera cukuru iria ciakĩtwo no kĩgĩna gĩkĩ kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF. Tũnyitanĩire na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya NGCDF thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru kwambera kũyuga marĩtwa maku coke ũnjĩre atĩrĩrĩ mũgaĩte mbeca cigana kũrĩ arutwo igana thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Limuru. Ũrĩa twekire ũndũ wĩna ũtuganu mũno tũramenyire mbeca ici tũhetwo gũkũ Limuru citeithie arutwo aitũ a Limuru. Koguo nĩ tũrathire to all the day schools in Limuru tũrathiĩ tũretia arimũ marĩtwa ma ciana ciothe na tũrahũthĩra list ĩrĩa ciana ingĩ cia applied the last year. Tũrahũthĩra list ĩyo tũra compare tũrona arutwo acio no marĩ cukuru mũrutwo wothe wa day school agũkorwo akĩamũkĩra 3,000 o mũrutwo wothe na boarding schools iria ciothe ciĩ Limuru na outside Limuru ciana citũ ciothe nĩ cigũkorwo cikĩamũkĩra 5,000. Marĩtwa makwa njĩtagwo Scholastica Njeri ndĩ wa wodi ya Ngarariga. Nĩ tũrakena mũno tũrĩ aciari nĩ mũheshimiwa witũ nĩ tondũ gũtirĩ na corruption ĩho nĩ araheana basarĩ kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ciana citũ ciothe ituĩke cia kũingĩra cukuru.
Na hihi nĩ ihoya rĩrĩkũ wĩna rĩo kũrĩ thirikari rĩgiĩ gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ? Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ kuga mũtongoria witũ wa bũrũri atũteithĩrĩrie tondũ thĩinĩ wa cukuru citũ nĩ ikoretwo na ũnyihu wa irio na thirikari ĩtũteithĩrĩrie tũkorwo magĩteithĩrĩria ciana nĩgetha maũndũ ma cukuru manyihanyihe nĩgetha nginya school fees ĩkorwo ĩthĩ. Mũmbunge wa Limuru nĩ John Kĩrago wa Chege. Hihi no wambe gũtwĩra nĩ mbeca cigana wagaya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩ kĩratũmire mũcenjie mũtaratara wa ũgai wa basarĩ mathukuru-inĩ? Nĩ twa release mbeca milioni 29 na kĩndũ tondũ tũraheirwo milioni 30 na nĩ tũĩ thirikari nĩ gũtũmĩra mbeca icio ingĩ. No priority itũ ya mbere nĩ kũhe ciana citũ iria ciĩ day school tondũ wa mbere nĩcio nyingĩ na ningĩ nĩcio twaka analysis itũ nĩcio ciĩna mathĩna marĩa maingĩ mũno. Andũ matũra marehaga mbeca nyingĩ mũno na mathukuru nĩ ũndũ atĩ mena tairo nĩ makĩtwo wega mena compound thaka. Rĩu tũrenda gũthondeka mathukuru maitũ ma public mahane ma academy macio nĩguo aciari matige kũhũthĩra mbeca nyingĩ gũtwara ciana ciao kũndũ kũraya. Thank you mũno mũmbunge wa Limuru nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na Inooro mathaa maya agĩtandamũra makĩria ma ciringi milioni 30 iria mahetwo mwaho wa mbere gũtigĩrĩra nĩ mamba kũrekereria kĩgĩna kĩa mbaca nĩ mathukuru-inĩ marĩa me icigo-inĩ ciao cia mbunge metereire thirikari nĩ kuongerera mbeca ingĩ nĩguo marĩkĩrĩrie kũhe arutwo arĩa megũkorwo nao magĩthomera thukuru cia boarding oro ũndũ ũmwe na arutwo arĩa me university na thukuru cia gũthomera kothi cia moko. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Kĩnyogori Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nwega Charles Gĩkunga wa Kariuki kuma mwena ũcio wa Limuru. Tuthie mwena wa Migori kuria atwarithia matatũ kaunti-inĩ ya Migori nĩ morĩte thirikari ya kaunti ĩyo kũmakĩra thitĩnji nĩguo kũmeherania na mathĩna ma mũiyũro kuria marutagĩra wĩra. Matereba aya marauga atĩ wĩra nĩ ũramarema na nĩ ũmaremaga rĩrĩa kuraura no to thitĩnji ĩno tu kuona atĩ ona thitĩnji ya Sori no gũkoragwo na thĩna o ta ũyũ. Maugĩte atĩ thĩna ũngĩ mũnene nĩ wagi wa cioro kuona mathiaga kuhoerera kũndũ kũngĩ. Tulikaa na gavana alisema atatengeneza. Kinyesha jamani ni shida. Abiria siku hizi hawaji ndani ya stage, wanapanda nje. Sana inastahili ununue gumboot. Wasafiri wanashindwa kupanda hata magari. Kwa mfano stage kama ya Sori ni matope tupu. Tunaomba hapa usaidizi kutoka kwa gavana yetu, atusaidie, atushikilie mikono, hii sekta yetu iendelee. Ikundi itiganĩte cia ategi a thamaki kuma icigo-inĩ cia Sunza, Matuga, Msambweni na Lungalunga kaunti-inĩ ya Kwale nĩ igunĩkĩte na boti 18 cia kĩrĩu cia kũmateithĩrĩria gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũtegi wa thamaki. Boti ici nĩ cia mũigana wa ciringi milioni 58 na iheanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno kũrĩa no mahete ategi aya a thamaki mathomo megiĩ ũgitĩri wao kĩũmbe. Gavana wa kaunti ĩno Fatma augĩte atĩ itanya rĩao nĩ atĩ boti ici nĩ igũteithĩrĩria aikari kũgacĩrithia biashara ya thamaki mwena ũcio. Uchumi wa baharini umelengwa ama haujalengwa? Na hii yote tumesema tunafanya kila mbinu, kila mahali ambapo tukwakwamue tuweze kukwamua. Mimi naomba tu wale wenzetu ambao watakabidhiwa item hizi ama equipment hizi tuweze kuzitumia vizuri na tuweze kuzichunga, tuweze kuzilinda. Kujenga cold storage facilities na hata hii fishing point hapa Shimoni. Kwa hivyo tunajua kwamba haya maboti ambayo mstahiki gavana amepeana siku ya leo na yale ambayo bado yanaendelea kutengenezwa yatazidi kujenga uwezo wa wavuvi wetu na wataweza kuongeza kipato chao. Ambao boti ni kubwa, tuna uwezo wa kwenda bahari kubwa na kufanya uvuvi kule bahari kubwa. Kabla hapo mwanzo tulikuwa tuko na boti ndogo ndogo na ama madau ambao tunavua tu mumu kando kando ya bahari ndogo ndogo. Twĩtĩkĩrie twambe tũhũmũke o hanini tu no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ.
Jichukulie 30 days third-party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487*4# na uweke number plate ya gari yako, ID number yako, email address yako na ulipe thao moja tu, and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487*4# upate third-party motor vehicle insurance valid for 30 days pap. Ni thao tu. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witowe wa fatamuno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edito ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Rĩu gũthoma kana kuona wĩra ta caregiver kana certified nurse assistant gũkũ kana nja wa bũrũri nĩ kũhũthĩtio mũno makĩria nĩ thukuru wa Milestone Institute of Professional Studies. Tũthomithanagia full time, part time na online classes na nĩtwethagĩra arutwo aitũ attachment thibitarĩ-inĩ na hostels ikuo. Tũcerere Thika, Flame Tree Building, Nairobi nĩ Agro House first floor, Naikuru nĩ Highway Towers 8th floor, Eldoret nĩ Saito Center 2nd floor na Mombasa nĩ Juma Center, Digo Road, kana uhure thimu 0722-972-438 kana 0712-403-409. Milestone Institute of Professional Studies, inspiring greatness in education. Nyenenda tekera. Ninja mwera mure yo Joy Max no kona ni soti. Ya tumia yende kayo kiara. Boss, nyogera kama sara. 36 liters. Wa ulidhani na shilingi 50. Isha ngiri manana. Mweli ubone shilingi 54. Dukataga nyogera kama sara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Ewa Joel kaweciria undehere gatu. Nie ndona taito cia Brico Homes na cia magendo itingĩikarania. Roiro East Brico Homes ino nĩ yakwa. Na iwe no ĩtarĩrĩtwa nĩyo yaku. Jetagwo Paul Waiganjo. Twina broti gũkũ mwena wa Roiro East Kamakis na thogora wa 750. Matu 300 na Joska Mala 480. Payment plan up to 6 months. Kwa ũhoro makĩria tuhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. No ririkana mwaka wa mweru ni wa kirathimo. No nginya ndikinye kwa Brico Homes. Ni unjirire uguo muno. Kwa majina yangu naitwa Nancy Leting kutoka Duro Naivasha. Mimi ni mwanabiashara. Mimi nilicheza SMS ya 29063 alafu nikaekelea SJB. Sasa nikusherekea kambusi hivi na familia na majirani. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots, chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet, alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ndatwara mbegu nyambagiriria gwika rad preparation. Rad preparation ni thondekete mitaro na ngathondeka portions. Those portions gauka ngeja marima. Yes.
ngekira thumu ndekira thumu ngacoka ngekira fertilizer ugatukanio na tĩri watukania na tĩri rĩu hau wekira fertilizer na thumu hau niho guka wikire ka seedlings gaku. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Asante. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Thirikari nĩ yũrĩtio yongerere mũigana wa kĩgĩna kĩa basarĩ nĩguo kũgomithania namba nene ya arutwo arĩa marabatara ũteithio ũyũ. Aciari aingĩ makoretwo magĩkaya kumana na kũhatĩrĩrio nĩ thogora wa mũtũrĩre makĩria marĩhi ma bithi, atongoria makiuga atĩ kĩrĩa maraheo gĩtiratangĩkĩra mabata ma mũingĩ. Wangari Maria wa mũigana na riboti ĩno. Aciari magithiaga na mbere na guteta kumana na kurituhirwo ni maundu makiria marihi-ini ma bithi. Atongoria matũra-inĩ no marakaya kwamũkĩra kĩgĩna kĩnini kĩrĩa gĩtarahotithia gũkinyaniria mabata ma mũingĩ ũrĩa matungatagĩra. Yona rĩngĩ basarĩ ũgakora mbeca iria ndaheo itiraigana. No nĩngũhoya na thirikari mwena wa basarĩ akorwo tamu ĩmwe tũretio ta 30 body marore handu hau. Mũmbunge wa Teneri Mũciri kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ acakaĩte mũigana mũnene wa ciana iria ciratiganĩria gĩthomo kumana na wagi wa mbeca cia bithi. Mũciri ũrĩa warĩtie thutha wa kũgenera bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Kiambu na kwĩranĩra kũrũgamĩrĩra marĩhi ma bithi, orĩtie arĩa marĩ na ũhoti manyitanĩre gũthomithia ciana iria ciumĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku. Te mũndũ ũreĩta Mũgĩkũyũ wĩna kanyamũ gake, mũndũ ũngĩrĩa na hũne na atigie. Twĩtĩkĩre kũnyita itemi atĩ ciana ici twaigua handũ mwana ũtarathiĩ cukuru, tũngiuga tũgayane ciana ici o mũthuri wĩ kanyamũ gake, gũtirĩ mwana wa Mũgĩkũyũ ũtangĩthiĩ cukuru. Koguo ningĩhoya mũndũ wa wendi mwega ũrĩa angĩona mwana ona harĩa arĩ onokorwo nĩ itũra rĩao kana itũra rĩngĩ angĩkorwo ena ũhoti amũteithie athome, tondũ rũu nĩruo rũrĩrĩ rwa rũciũ na nĩ watongoria rũciũ. Erĩte atongoria a gĩtarũ gĩa kĩrĩma mekĩrĩre ũhoro wĩgiĩ ũgai wa ũtonga wa bũrũri kũringana na ũingĩ wa andũ. Athiĩ harĩa aheo 2,000 atĩ nĩyo basarĩ kana ona 3,000 cuarĩ out of 27 nĩ atĩa weka. Thirikari kuongerera kĩgĩna kĩu nĩ tondũ rĩrĩa waheo 2,000 no wega no rĩrĩ mathĩna marĩa wĩna mo matinathira ma thukuru. Mwana nĩ arĩikaraga akĩingatagwo maita maingĩ na hĩndĩ araingatwo ũguo nĩguo agatuĩka gũthoma. Mũciri nĩ orĩtie aciari manyitanĩre wa ciana ona thutha wa kũgĩa na ndũgamano na atumia ao. Tukĩĩta athuri na tũkĩruta mbũri, tũririkane kũrĩ athuri mararega gũtuĩka responsible nĩ maũndũ mao. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa mũigana. Oho Akenya gĩcunjĩ kĩa 73 harĩ igana nĩ ahinyĩrĩrĩku ũru kĩmbeca kana nĩ maragiĩka mũno kũhota kũhingia mabataro mao. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kambuni ya Infotrack ũrĩa wonanĩtie atĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana marĩ na maũndũ mangĩ mareka nĩguo kuona mbeca cia kuongerera mĩcara ĩrĩa maraheo. Ũthuthuria ũyũ ningĩ nĩ ũrauga atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya matironeka marĩ na mwĩhoko wa maũndũ kwagĩra mwaka ũyũ wa 2024, gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana makĩendekithia thogora wa mũtũrĩre ũhũthahũthio. A majority, that is 73% of Kenyans, are either in severe economic situation currently or are struggling to make ends meet. So that is the key takeout that we found out as number one, that a majority of the 73% are either in financial distress or are really struggling to make ends meet. And of course, we can see also to cope with, they've devised several means just to cope with the financial situation. One of them include
getting side hustles or getting double employment. So there are those that are now working daytime, you're working at night, or you're doing something beside what you're employed to do. If it's a side hustle, that can only bring a coin, an extra coin to your pocket so that you can cope with the situation. And of course, there are those that have reduced their spendings. You've reduced the kind of expenditure you have in the household so that you can cope with the hard economic situation. Then, of course, this hard economic situation has had various impact to our nation. And what do they do? It has increased stress level and anxiety, mentioned by 48%. 32% have had a strain on personal relationship. And of course, 21% have had physical health issues. And of course, 18%, that's nearly 2 in 10, have issues to do with mental health. Muruto mwe wa kothi ya guthondeka ndege kuma county ya Murang'a niatwikite kiguciririo kia mwanya gatakatini ka arutwo na arutani ya East Africa School of Aviation ni uria athondekete ndege muthemba wa drone iria cihuthirite kana cihuthitie mihango ya urutani. Esbon Wainaina uria umite county ya Murang'a ni athondekete drone ithathatu gukinyagia na riu iria ciri no hoti wa kubuka na thabari yake ndihana tera nyihihenya tondu ari na inge nyingi iria cietereirie uge wa meciria make kio kia muko make na wendi wa ngoro yake wa indo iria ciombukaga. Waweru wa Nyambura ni amucereire kiganda-ini kiria athondekagira indo ici ciothe na agatuhariria riboti ino. Nyumba ĩrĩa akomboreirwo arĩ ya kũhũthia thabarĩ yake ya kuma Murang'a nginyagia East Africa School of Aviation kũrĩa athomagira kothi ya gũthondeka ndege nĩyo Esbon Wainaina atuĩte kĩganda gĩake kĩa gũthondeka drone cia arutwo gĩthomo kĩa ndege na kũhũra mbica cia kuma na igũrũ. Nĩ ndũrĩte nyendete ndege kuma ndĩ mwana mũnini. Kĩndũ kĩmwe ndathondekaga wega mũno nĩ ndege cia maratathi. Koguo ũndũ ũcio wa gũkorwo ngĩenda gũthondeka ndege nĩ ũndũ ũtũire wĩ thĩinĩ wakwa. Na ndathie na mbere ni ndathondekire ngianjia guthondeka mihuano ya ndege based on ndege cirathie rĩera-inĩ mithemba ya Boeing, Airbus. No wendo wake wa guthondeka drone na indo itiganite cia ukui wa rĩera-inĩ wambatĩrire rĩrĩa aingĩrire thukuru-inĩ ũyũ guthoma kothi ya makanika wa ndege. Arutani matiarĩ na kĩndũ mangĩhũthĩra gũthathaũrĩra arutwo ũrĩa ndege ĩrutaga wĩra na hau nĩho Wainaina athondekire mũhiano ũrĩa ũhũthagĩrwo nginyagia ũmũthĩ gũtarĩria indo itiganĩte gĩthomo-inĩ. Mũthenya ũrĩa ndagĩire this idea nĩ mwarimũ ahũthĩraga ruler yarĩ class ya aerodynamics of flight. So kĩrathi kĩu kĩa aerodynamics hena kĩndũ gĩtagwo pitch up and pitch down. Kune kumaanisha ndege kuoya iniũrũ igũrũ na kuoya na kuharũrũkia thĩ. So ni ageragia biũ ku explain akigeria na gũtũmĩra guoko no andũ matiranyita kĩrĩa arauga, akigeria gũtũmĩra ruler no andũ matiranyita kĩrĩa arauga. Ngeona hakiri-inĩ yakwa atĩ mwarimũ ũcio angĩrĩ na model teno ya ndege auge pitch down nĩ gwĩka ũguo na pitch up nĩ gwĩka ũguo, mũrutwo ũcio ĩyo nĩ concept yaingĩra hakiri-inĩ yake na ndĩkanacenjia. Ũyũ to mũhiano tu wa ndege na nĩkĩo thukuru-inĩ gatege gaka kangĩnenehio maita 72 kangĩiganana na ndege ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ kĩharo. Gĩthomo gĩothe kĩa ndege kĩiganagĩra mũhiano-inĩ ũyũ, indo cia bata ũtwarithia-inĩ wa ndege cigataũkĩka na ũhũthũ na wa mũthingi gĩthomo gĩkahũthĩra andũ othe. Tarĩu hena kĩndũ gĩtagwo axis of a plane ĩrĩa ĩthiĩte ũguo na rĩu kuma igũrũ nĩyo ndege ĩcontrolagwo about. Koguo those axis nĩcio the basic ĩtagwo roll nĩyo ĩyo na nĩ kũrĩ yaw na pitch. Hena mũrutwo ũmwe wokire akĩnjĩra ndĩmwe explainire ũhoro wa ndege na conversation yarĩ ya dakika 10 nĩ anjĩrire nĩ anyita maũndũ atarĩ anyita thĩinĩ wa unit ĩyo ya aerodynamics of flight no nĩ aelewa nĩ ũndũ wa ĩyo model ya ndege. No wendi wake wa gũthondeka ndege rĩu ũtonyereire harĩ drone kana ndege iria citarĩ atwarithia ta ũrĩa cikoragwo cigĩtaũrwo nĩ watho. Tukĩmũcerera tũmũkorete akĩrĩkĩrĩria gũcokanĩrĩria mwĩrĩ wa drone na akĩmĩtonyia kompyuta-inĩ kũrora kana nĩ kũruta wĩra
nĩ ta kĩama kuona macini iria cithondekagĩrwo kũraya na Murang'a cigĩkinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire cigĩturwo na moko maumĩte kaũntĩ-inĩ ĩno 70% complete. Ĩno no ĩmwe ya ithathatũ iria Wainaina arĩkĩtie gũthondeka na ya kũhũthia gĩthomo kĩa ũtwarithia wa ndege. Rĩu ũrenda kũmĩrĩkia wĩke atĩa nayo? Ĩno nĩ ya FPV flying. FPV flying nĩ first person view. Nĩrĩa gũfly ta wĩ thĩinĩ wa ndege. Koguo ũflyaga na goggles iria wĩkĩrĩte wonaga tarĩ wĩ actually thĩinĩ wa ndege. Thingo cia kĩganda gĩake cigemetio nĩ wĩra wa moko make. Drone ĩrĩa arorete gũthondeka nĩ ya moko matandatũ ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũkua indo na gũcitũma kũrĩa guothe mũndũ angĩenda. Arambĩrĩria neno ya gũkua kamera na kũhũra mbica cia gĩkĩro kĩa igũrũ kuma na igũrũ ĩrĩa arĩkĩtie kũmĩthondekera mũthingi. Koguo payload yayo ĩgũkorwo ĩ haha thĩ nĩkĩo landing gear ĩthiĩte ĩ open ũguo nĩguo kamera no ĩmuvĩre haha ũguo. Nĩ ya gũkua a DSLR kamera okorwo ũrenda kuoya video ya quality o ĩrĩa ũratũmĩra on the ground. Koguo ĩno ĩna maũndũ maingĩ ĩtarĩ ĩrekĩrwo. There is could develop no nginya ndĩmĩkĩre airbag system nĩguo nengĩ fail kamera yaku ndĩgũtuĩka lost theri. Kaba drone ĩthire no kamera ndĩgathire. Nĩ ndĩreciria ũrĩa ingĩmĩkĩra parachute system. Kwĩna parachute ĩrĩa ya detect at an abnormal angle. For example ingĩ detect nĩ yainama ũguo ika launch parachute automatically. Koguo drone yaku ĩkaharũrũka thĩ wega. Then nĩ ũndũ wa automation na systems. GPS indo ta flight controller indo icio ciothe cigakorwo ciĩ igĩrĩ nĩguo ĩno nengĩ fail nĩ kũhota ku make it back mũciĩ neno ĩngĩ. Yes. Na kuma ground nginya rĩrĩa ĩkambata ĩgakorwo made in Murang'a. 100% made in Murang'a. Athondeka drone ici Wainaina ndangĩciũmbũkĩria Murang'a. Kũringana na watho wa ũkui wa rĩera-inĩ wa mwaka wa 2020 ndwagĩrĩire kũmbũkia ndege ĩtarĩ ndereba ya gwĩthondekera handũ harĩa hatagĩrĩire na ũngĩka ũguo no ũtunywo marũa maku. Ũguo athondeka drone ciake igeria rĩrĩa angĩtabanĩria Murang'a no rĩa kũrora kana magũrũ no mathiĩ na kĩbĩrĩrĩki gĩthiũrũrũke. Wĩra ũrĩa arĩkia no rĩo athiaga thukuru kũgeria kũrutithia macini ciake wĩra, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene gatagatĩ ka arutwo na arutani. Na mawatho mau niĩ personally I advocate for them. Nĩ mawatho mega mũno because waikara na drones umenye maũndũ marĩa mothe cingĩka nĩ ũgwĩtĩkĩra no nginya cikorwo ci restricted. Tondũ agĩkorwo mũndũ no okire otu athondeke yake ĩrĩa gwĩka no mũndũ nĩ okire ndawa ya mũgũnda-inĩ wa bothe o rĩrĩ ũrathiĩ kũgetha. No tũngĩkorwo twĩna outstations ta rĩu airstrip ĩno itũ ya haha kambĩrwa ĩgatuo atĩ kũu ũguo no twĩkĩre unmanned operations no ĩkorwo ĩ ũndũ wa gũtũtwara mbere. Arutani ake Wainaina anyitĩrĩire atĩ nĩo makoretwo magĩtirĩrĩra ũthundũri wake. Felix wa Kibia, mwarimũ wa drone, akamwagĩrĩria meciria ma kĩrĩa gĩothe atanyĩte gũthondeka, nake Gladys Njoki, mwarimũ wa engineering, akaimbaibia ũtaaramu ũyũ. Mwarimũ Njoki amũhete rĩciria rĩa atĩ no ature mbeca na wĩra ũyũ na njĩra ya gũthondeka indo imwe ũndũ cingĩheanwo ta iheo kũrĩ endi a ndege. Mwarimũ amũgũrĩire iheo igĩrĩ na gĩkĩ aroiga nĩ kĩmwe kĩa indo iria anathondeka erutĩire na ngoro ĩmwe. Thĩna mũnene ũrĩa tũnganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ nĩ wagi wa indo cia ikĩro iria ciagĩrĩire gũthondeka drone ici na kũrĩa cionekana cigakorwo cirĩ cia thogora ũrĩ igũrũ. Kwa mũhiano, iria cibataraga mathagu ta maya marĩa mahũthagĩrwo gũthondeka drone iria cihũthagĩrwo mabũrũri-inĩ marĩa mathiĩte na mbere, mathagu moimaga ciringi 50,000. Igũrũ rĩa ũguo, athondeka macini ici ndangĩciũmbũkĩria Murang'a na no nginya acarie ũrĩa egũcikinyia thukuru-inĩ mwena wa Nairobi nĩguo aciũmbũkie, na cingĩrega kũmbũka rĩmwe acokaga kĩganda-inĩ nacio na thabarĩ ĩkoragwo ĩrĩ ĩno nginya rĩrĩa ikombũka. No moritũ maya augĩte atĩ matingĩthingithia wendi ũrĩa akoragwo naguo. Ngai ateithagia wĩteithĩtie. Koguo the first step nĩ we wambe ũkorwo you have done
kiria ungihota na kiria winakio. So nie nikio this is ni rumu ngimecenjia gitwika workshop tandu kiu nikio ndari nakio. Oko materials iria ndinacio ciranjitikiria guthondeka na moko niyo nguhuthira. Machines no iteithie, no machine icio ni cikungora along the way tandu hau uguo hagweterera ati uteithio iroto nyingi ni cithiragira hau uguo mbere ya actualizate. No riu wanjia ku actualize thabari ni nyambie. Thabarĩ ya ũthundũri wake aroiga ĩrĩ o haraya angĩgakinyaniria iroto ciake ciothe. Akĩambĩrĩria ũndũ ũmwe, meciria ma ũcio ũngĩ nĩguo mamũingĩraga na nĩguo ũndũ ndũkamũre, aũcoraga o ũrĩa woka meciria-inĩ, ũndũ ũrĩa ũmũteithagĩrĩria kũmenya ũrĩa egwĩka arĩkia gũthondeka kĩndũ kĩmwe. Ĩno nĩ mũthemba wa fighter jet ini. Kwa mũhiano nĩoĩ wega arĩkia marĩa mothe areka kahinda-inĩ gaka, akambĩrĩria thabarĩ ya gũthondeka drone ya mũhiano wa ndege ya mbara ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ mbũtũ cia mbirarũ. Wina all the materials present, all the materials, the components, the parts na indo icio ciothe, I can take 2 weeks, 2 to 4 weeks based on uria ngumi customize na kumi program. Riu kuma hau uguo ni testing niyo ĩngĩ take some time. Tadru tuguthie tugafly tukamenya kiria yeka tugacokia thi tugeka tugacenjia tundu kadhaa tugacoka tugatest ringi. Riu hau uguo niho no itiko na mieri 2 kana 3. Harĩ andũ arĩa othe marakũngũĩra wĩra wake, mami wao ũrĩa wakuire thigũkũ-inĩ ya mwaka mwerũ wa 2023 nĩwe eriragĩria na arĩkorwo no one ciama iria mũriũ akoretwo akĩringa. No he kiugo kĩmwe andigĩire kĩa bata mũno akĩnjĩra Ngai ambĩtie wĩra wake ndagaga kũũrĩkia. Koguo niĩ wĩra wakwa nĩ kũruta wĩra ũrĩa Ngai ambirie thĩinĩ wakwa. Gũtũmĩra taranda ĩrĩa heire. That is the only way that ici give back to her. Na rĩu ndakĩrĩ ho one. Harohurũka thayũ. Rĩciria rĩa kũhũthia gĩthomo kĩa gũthondeka ndege nĩrĩo rĩrĩ rĩyũmbĩire magũrũ, mathagu na rĩkĩambĩrĩria thabarĩ ya kũmbũka. Mwene aroiga atĩ nĩarĩkĩtie gũtema itemi rĩake thabarĩ-inĩ ya kũhũthia mĩhang'o ya ũkui wa ndege gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Karaha, Kĩharũ, kaunti-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Wega Wawerũ wa Nyambura nĩ riboti ĩyo ya Esmond Wainaina ya ũthundũri wa drones kana ndege ciromboka. No tũkĩeherera macio, mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ amenereirie mũcemanio gatagatĩ ga President William Ruto na mũcirithania mũnene Martha Koome thingira-inĩ wa iregi. Raila augĩte mũcemanio ũyũ waya gũkorwo ũkĩhe kanya thirikari kũingĩrĩra mĩhang'o ya igoti. Raila arĩtie arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Manda kaunti-inĩ ya Lamu kũrĩa arugũrĩtie tabarĩra ya maĩ. The head of judiciary has gone for a meeting with the president in the State House. This, in our view, is an irresponsible move. If there is supposed to be a dialogue, this dialogue should be held in a neutral place. State House is the head of the executive, the seat of the executive. That's where the president will decide. This means that the judiciary itself is being compromised by the executive. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia hitu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Gukuo ni ndereva utari na uigĩrĩrĩki ni ũgwati mũnene mũno, na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia ũtereva wĩna ũigĩrĩrĩki. Tũcerere Naikuru, Kiambu, Kasarani, Ruiru, Thika, Kayore, Ngong'u, Rongai, Kawangware na kũngĩ kũingĩ. Thimũ citũ nĩ 0721328383. Cera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Githomo nikio muthingi na gituge kirumu thiini wa muturire, na nikio mubunge wa Kiharu Mheshimiwa Inooro kugerera Kiharu NGCDF aruguretie Kiharu masomo bora. Mubango uria urarugamira mathomo na kuhotithia muciari guthomithia mwana kuria muciari aririhaga ciringi 1,000 tu o hari term. Mubango uyu utanyitwo kuguna arutwo othe a form 1 nginya form 4 thukuru-ini cia day cia secondary. Arutwo ni breki na lunch. Oho, mubango uyu ni uriteithagiriria hari uthii wa na mbere wa mathukuru ta gwaka irathi, laboratory, kuheana mabuku ma revision na mangĩ maingĩ. Kiharu masomo bora na Mheshimiwa Inooro. Newe igua geratha ukoima Nairobi utari onaki mawega company makureheire buroti Kamakis, Kamuru, Kantafu, Comahil, Joska na Mala. Urare hongiriga na rimwe balance ukareha na mwaka. Ha ndogamete ni Faulu Gardens. Reke tuthie riu tugakuonie migonde yengi itu. Goko ni BD Gardens. Na riu twathie Happy Land Gardens. Na buroto cito ciothe cikoragwo na ready title deeds. Ukogure riu. Ni undu wa uhoro makiria tuhurire thimu namba 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Geoffrey Mwaniki Nyamu. Yani wapi? Ni Mwea, Kirinyaga County. Mimi ni mkulima. Sijawahi cheza tena. Ilikuwa mara yangu ya kwanza. Niliambia my wife, nilimpigia simu pale alikuwa kazini, nikamwambia nimepigwa simu, nimeambiwa nimeshinda. Nitajaribu, nitaendelea kucheza. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots, chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet, alafu sasa unategea game zichezwe. Biki super jackpot, ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Odo umwe uri ora contribute muno uhoro wa health problems sidire mundu munini indo twitaga addiction. Ni ndirigwa ndina thayu tajira ni maundu mariko macio rauga mahanikire cifo tugwika atia Ranbil atenekio rauga after kuhanda rame feed no ndirame feed na fertilizer na thumu na kila kitu itekaga 3 weeks ngoka mbika mithecera miti.
Tuigire mathako-ini kuria aikari a itura ria Naishi wadini ya Lare Njoro County ya Naikuru ni makaite ni uthukagia wa kiharo gia Kasarani o riri mihango ya gugiaka irathie na mbere. Kiharo giki no kio kia muingi wodini ino indi waki wakio ni uregucia tondu ekinae marokaga kumomora na kwiya imwe cia indo iria irahuthirwo waki-ini uyu. Robert Wamaina eno horo makiria. Waki wa kiharo giki wanjiriirie miaka iri mithiru indi thutha wa gwakwo kwa rugiri ruru na rugicoka guthukangio ni ndeto yahingiriirie wikiri wa matangi ma mai undu umwe na gwakwo kwa nyumba cia thaki cia gucenjeria ndeto iria muingi wa itura riri ucakaite na njira nene wa ici iraiywo andu magathi kwendia nguru na indo icio itina tuteithia tondu mwana ko ni giguthondekwo tha ici no inde zothe cia thirikari irathondekwo mbeca tungiuka twikirirwo mai mbeca tungiuka tuthondekerwo barabara ningi tucicokia kiwanja akiaria hindi ya kuruguria ligi ya andu ethi wodi-ini no MCA wa wodi ya Rare Philip Wanjohi ni acakaite akiuga wanangi uyu wonanitie muingi kwaga kuhimbiria tafarira iria maheo ni thirikari akiuga o mundu ari na waigiririki wa kurangira tafarira ici cia muingi kuona kuma uthukangi uyu hanike kuna tafarira ingi hingiriirio magitigira itikanangwo kiwanja giki twahuthirite mbia nyingi muno almost 1.6 million tugika fencing ugo muno yekitwo twikira ikingi twikira waya tugiaka cioro tugicoka tukienja kiwanja kiari kiinamu tugika grading na twika leveling but unfortunately ni kura ndo mara vandalize kiwanja giki toguo murona no twende kuria ndo guku akono kwenda twike maendeleo thini wa kiwanja giki tutige ku vandalize twena guya muno na tugikira mbia igire ithiuga nigithukio mwena-ini wao andu ethi aria mathakagira kiharo-ini giki onao makinyita mbaru miario ino makiuga mbere yo kiharo giki kiari na mitaro gwati noguo mito ya thirikari ya kaunti ya Naikuru ya kwambatiria kiharo giki na kiria nokio kia muingi wodi-ini ino ndibatie kunyamario na njira ya githemba giki andu matige guthukia kiwanja tondu ni kiratuteithithio ta mbeu njithi ana mugunda riu tha ici ni kiharo kingiuka nginya macambiki oho ni magathiriirie ngucanio cia matura-ini iria imatharite kuma kuri njohi cia ibango na ndawa cia kurebia MCA wa wodi ino akiuga mbitika ici ni cia bata hari gucokaniriria mbeu njithi na macambiki ya mubira mbeu njithi ni tiganite na mihadarati ta njohi bangi na miguka tena ria mbere ria waki wa kiharo giki ria korirwo rigithukirwo kimanjika kia milioni 1.6 indi kuringana na mbeu njithi thiini wa kiharo giki makiuga uthukangi uria ukoretwo githie na mbere ni ukoretwo ukihingiriria tafarira ingi cia gugikuria handu-ini ha ceceni ya Inooro TV kuma Naishi Rare Njoro thiini wa kaunti ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Timu ya AFC Leopards ni rahotire timu ya City Stars na bao igire kwa gifugo ngucanio-ini ya Kenya Premier League iria irathakirwo hwaĩ kĩharo-inĩ kia Bukungu. Ũhotani wa Leopards ũmetindĩkĩte nginyagia namba 10 mũrũgamo-inĩ wa ligi na point 24. Ngucanio-inĩ ingĩ Posta Rangers ni rahotire Murang'a Seal na bao 1 kwa gifugo. Police irahota Nzoia Sugar na bao 2 kwa gifugo, nayo Bidco irahota Talanta na bao 5 kwa gifugo.